kanywa cai niki kiratuma wiki ou tondu ni wi nawe ni hororete. Thank you. Nikituhe kanya shiko andu aria kuru horo waku. Ni mwega muno kwero. Karibu sana horo wa Nyeri. Nyeri ni kwega muno. Nyumire kwetane muno. Na nwageithio ni andu a muiga aingi muno. Hau muiga ndahona. Mahona. Na wabici ni wakimiona. Na uyu riu atindaga riu na andu acio akuru ni thia rimwe guikara ho ngarora uria areka akaima gwake agathi gutinda na andu acio akuru makaruga makaria magatheka na mamwendete no ta njira atirire mundu mukuru tutaraga ni kumeka igana nginya meka igana no ambe wigwete by the way. Okay. Njetaga Wanjiku Joyce Kairo. Yes. No andu magetaga Purity. No Purity ndi ritwa ria mami irio ndahinguria nayo Purity Delicacy Foundation. Nikio andu majetaga Wanjiku wa andu akuru tondu ndungataga andu aria akuru na tikieniika tondu wira wako ti gutungata gwika ni ku advocate na ku champion rights cia andu akuru na nikio ndigo ku muthenya wa umuthi tondu muthenya wa umuthi ni world kwithi kuigirisha andu akuru thini wa mwaka umuthi ni World Elder Abuse Awareness Day na ni turi muthenya ungi etagwo October mweri 1 which is United Nations International Day of Older Persons. Riu koguo umuthi get ugu ni tureka umuthi ni muthenya akurora andu acio matika hahamwo kwahamwo matika heo stigma matika tunywe indo uhoro wa kuruira indo ucio niguo muthenya maundu maria twenda kwaria uhoro wa muthini wa thi na muno makiria ukirora uria guthia ruraya andu ni mandikagwo kurora andu akuru ugakora turi mundu ni akurire muno ri makamuhama mukona ni maroragwo ona guku gwitu ni twahama andu itu wigire hari mwana kirora gire nyina kwaja akamutiga bafu riu no maundu macio marathi na mbere na no abuse ya elder persons na kigo kigitagwo stigma ni twa stigmatize andu akuru twishire tutigakura kumathitukania ukona nginya tariu mundu angone mukuru nginya gugathondekwo katuni ka mundu akenyerurio ni gukura no cio igirirwe ihiga gutiri mundu igirirwe ihiga tondu ithuothe no tugakura na okoro na kigo kimwe jugaga it is when and how ugakua ri no gakua hana atia riu koguo ri andu akuru ri matige kuhama tondu ona wewe munini ri no ukue we munini uhamite muciari waku umuherithitie ningicoke ukore maundu ni maukorera waku we mwana munini koguo ni gwenda kwira andu gutiri mundu utagakura na andu matige gutunya ciarindo andu matige ko stigmatize andu akuru kuhama kuma stigmatize tari ni gwaga andu makiugana ndio kana ni gwitikia nani hinde rimwe ni ngorona gikundi kia andu akuru na ni ndimetaga maita maingi muno ngamaruge tari weekend ino ni gwika kaundu ni ndwa muthenya wa umuthi ni twitanaga tukarianira tukaina tukariranira tukerana maundu maingi no ni ukuigwa andu mauga na andu acio ni maranunga haya hari mundu kuhurira thimu agira mami ena maronda ni agire maronda riu muthenya wa muthi icio nicio ciguire ndenda kweheria tunui-ini twa andu kuruma mundu tondu mukuru kurwara riu ni arathumbura riu ni agire dementia Alzheimer's murimu ria wa meciria na tikwenda ni gukurwara arwarire riu ni anjia kuriganirwo wacoka ukaigwa mundu mukuru ningi ni ararega kuria uti mundu rega kuria ni kuremwo ni kuria ni arakoma gitanda ndarenda kuma tikurenda atarenda kuma ni kuremwo ni kuma riu cio nicio ciguire ingenda andu mekire ciongo-ini cio ati andu aingi tikwenda makorwo makenda andu aya akuru kuinama na mutiri matikwenda ni gukura na ni gwenda kuheana no nyende in fact ithi na mbere ngukwira kuri ginya na andu andu aria ndungataga na ni ndi arata ingi ginya matari matera guku na arata ingi mena indo akuru ni thiaga kwao na ngarara na ndarara mucito ucio ni gukora mundu ucio mukuru ni arakwira guku ginya gitunguru gutiri no ndina besha no gutiri wa kungirira gitunguru no besha ri nacio ugo itwakuhama rakihama mundu ucio mukuru na riu aina andu awira ni andikite mundu wa kumutungata no hari ari ikaire ri na no aratunywo thimu ciake cikaiyo akayo mpesa ciothe ni aranyita rent kuma tunyumba turia akete mwiritu munini kana mena muthuri wake ni aratunywo riu ucio ni ndu mwendenda kwira andu na becire acio andu akuru ningi magiraga no matunyagwo. Thank you. Haya batha nawe ni muroraga atumia acio ringi mundu ucio mukuru ugwaragio horo wa gukinyira indo ciake ringi muthuri wake wakua na ukona ni aratunywo indo ciake ni arokirwo taruhe mutumia ucio roragirwo na ukogwa mweya roragirwo tondu muri araimire njera renda kumwitia mugunda maruta macio Kenya bejoke na thutha hanini njuge atiriri ndiyo kana thino kwi mundu ungiurio atiriri no wende gukua umuthi nigetha ndukana korwo mukuru
si mundu ngitikira gutiri mundu ngitikira koguo ni wega andu mamenyage atiriri ndungiruma kiri urenda kugia ako ni ukenda gukorwo wi mukuru ndungiruma mundu mukuru muthi ni tondu mundu wothe wi thino no ende gukura miaka ira yothe Ngai angitikiria ature uguo ni tukoretwo na andu acio muno na no nyende kwira andu indo iria ciacaririo ni aciari aku wirutanirie nawe ucarie indo ciaku tondu indo icio indo iria ndathime uhoro wa Ngai ugaga ungiheo ungigia kindu kirathime nigigakorwo ni ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku ucio niguo tongora witagwo murathime no ndukuhura mami wanyu ndukuhura baba wanyu kimwitia taitu ndukumuiguithia ruo agagutigira kindu gatigira ciana ciaku na nie tondu thaike ni uigua ngiuga ni njaragia ndeto cia guku thi gukira njaragia cia matuini cia matuini no amenya ici ni cia tutire turakinya ku no ni twanjie muturire wa matuini ku gokothi guku tuikare tumenyete ati muciari eragwo niwe Ngai yakwa yakeri na tondu ngoro ni kamutito ka mundu he hindi mundu agaikara thi guo mamu wao akuite kana baba wao aikara akiuria atiri ruru na mandiraria ni uria ndekire muciari tangihota kuriukio muthi muciari wathire na ruo akiuga gutiri uhoro oya mugundo ucio na auga na ngoro ina ruo gutiri kindu gikaguteithia korwo andu no mamenye gutiri kindu kiuru to githukia muturire waku no gaikaraga handu guo kamutini rungu rwa muti ukamenyaga ni nie ndethukiirie muturire o riria ndagire gutia aciari akwa o riria ndamaimire thayu kundu cio nitucemanitie na andu acio aingi muno ni urathi ugakora nginya andu ni me anake kwanja ni me kuvanga aciari makahurwo tuku na matunywo indo na rucini agoka kuria mami atemurire mukihurwo guku riu no ngihenania ri no akehenia Ngai wa matuini kundu cio ni ithuĩ ni tumatakikagira muno thiini wa group citu ni kuri aria mokaga ona matiroka ni tondu uria ayangi mekaga ni marahota if like now group citu ri tukuragia mbeca nini iria twina cio thiini witu cigakura ci thiini witu no ni urona acucu eri kana atatu me thiini wa group ino o matire kindu monaga no ni mendaga guka gutinda na atumia ariku ayangi tondu ni mekwaria ni megucia ni makerano ria ndaingatirwo ni ini Rose ukaigua makenete muno mutumia ucio akinuka waina kamutirima gake ni mutumia mukenu muno tondu uguo woiga kana ni waji kuiga aingi ona tindo matari kiria magite tu no gikeno. Thank you. Reke tumbe stable coco atatu handu tondu niturire andu matwandikire ndumiriri na maririkane acoco na cocota magegeithio ni maiguaga ni mendetwo tondu kiria turenda ni go spread wendo na tutie na tumehererie kindu iki gia kunyararwo na kunyururio na amwe ni maranyitoke hinya nituguka kuriwe kamundu ajira atiri thank you muno mahinda mega muno mami itu na miaka igana ria 3 1 or 3 years etagwo Rahab Mukami wa Thairo kihara kiamba Mahindi location ucio ni Mary Kikuyu aiga aririkano mamu wa na miaka igana ria 3 icio ti ndu mwega miaka igana ria 3 ni miega haya Njoroge ni thengire tabarira ngeithiria cucu wakwa eri cucu wakwa eri me saba handu etagwo Gakuyu cucu Matha na cucu Wanjiru kana Waitherero na ni amerete muno o ni muthoni naguo ni aririkana cucu wao cucu wao gwitwo Matha na cucu Wanjiru kana Waitherero megukena ni maiguaga wega haya uyu ungi umwereke ndambure nyina wa Gathogo mwena wa Kinari no muhe pole makiria hindi no tigitwo ni Murio Daudi Mugai muthuri wa Recho wa Seke sister ya Mutigaire mweshimi wa Rugongo Ngai amahethayo ni Wanjiru kuma Kinari no na andu ni mararikana cucu wao tajira tiginya kwira cucu itu maranyitokia hinya ni maranyitokia hinya na tiumwe kaneri ona thuri ona mari ona thina ucio o ya thuri aria akuru ni makona thina ucio tondu thina uria muno ukaga ri ni ukona ni kuri na andu matari na ciugo njega nao andu anakia nini na ugakora nginya ni marasodomize kinya thuri na ugakora nginya riu atumia ni maranyitokia hinya unfortunately na riu wathi gutora mashira ukona mundu ucio mukuru tari ni ndikisi ethumburaga kisi yo tuthiaga borithi tukaripoti Murio mutumia nyina gathia akaga no mwana no wakwa akamuhahamite na akarutwo riu ndari atoro njera
thia tũrĩtwo nĩ maũndũ mangĩ no rĩu nona rĩu hena thĩna ũcio wa ku abuse rĩu mũciari na a sodomy athuri na matĩtĩkagĩra kuga tũiguaga na itũra wathiĩ kũrĩa mũthuri kwa icio tinde tũkwaria nawe koguo andũ maranyitwo kĩa hinya no ndũrĩ ũngĩ toguo auga ũhoro ũcio wa kuga wa gwĩciria ũhoro wa indo cia thĩ wĩciragia ũhoro wa thĩ wa maũndũ marĩa meho thaa ici ti ũhoro wa igũrũ ti ũhoro wa matu-inĩ niona nĩ ũguo nĩguo nyonaga mũno andũ akũrũ kwanya mũcũcũ angĩhurũka kana guka huruke ona mũndũ na t-shirt kandĩkĩtwo na hathutha na ciana itamũĩ no kana kamarũraya goodbye shosh ndari ukaginya kumuona ndari ukaginya ona ndio yeye hana na nimandika goodbye shows wona ginya mabana maingĩ mũno t-shirt bisha ma obituary icio ciothe na macisho ore juga kama macisho manene ma black na tumai tatureka magwa kuaga twaminoro tumai tu nĩguo andũ mekaga rĩu na bado matira matreat wega tareke nyambe nguria atiriri Wanjikũ tondũ ũtindanagia nao andũ akũrũ mendaga kĩ mendaga wendo na guthikĩrĩrio maundu macio meri ni mo very important muthikiririe tu reke akuhe ng'ano reke kwire maundu no muone na compassion ni uraigua no ngihota cokera uria kwirire niguo amenye na waigua ko mendaga uguo tu wenda na matuhuhu ngani araria ndukauge na matuhuhu just listen muhematu maku no gutiri ndungi arenda na entertainment yo ona rimu munyite guo kumuthie ona uko ndarahota guthie kono ndaigwa wega munyite guo kumuthie kundu na kana ukamwikira ngari mgathiruka kundu oguo tu okumunia wendo tindo ndarafatara shukari of course ndarafatara besha shukari ni ukifatara dawa cia homa na ukifatara no wendo gutiri ndungi thank you batha ni urona Mrs. Gaitho ni urata gugakinyirira handu twanjie kugea na mĩciĩ ya andu akuru andu aya megũka maikare me hamwe handu ha atitarunie ngarehe mami gwitu gwakwa kana mundu ngiagatwara nyina gwao kana cungwa na baba wao kwao handu megũikara mario enyewe na makaririkana miaka ĩrĩa maikaraga na magaikara makenete na makaria rũthiomi rumwe maremenya ihinda rĩrĩ acoco arĩa mararĩ aitũ thuĩrĩ ni makenaga muno magituona kuja ndio andu matuire makanagirira nja riu ciana cia my brother ciana cia my sister cio uguo tuiga cucu ri gikinu kiu nduri waigua na tuirio twa cucu ngatwisa mawe nginya ciana mwici na mwathira mwethie ku ni ani ndirikanaga ma kura twatwaraga kahua githii gitu ri hari cucu na tiwe wari muciara mami no niyo warerete mami tondu mamu wao ni akuite tene no ni ndetikagira gukua ireveri ya kahua mando hare nigetha ndiririkiria ndonyete gwa cucu na gutire kindu kiho gingi ni kuretwo gwa cenyu ni ruo kigwa anga no curu cucu nake agakena muno tona twa mwari ni twikire atia na ni kuri uhoro ucio nginya umuthi koguo nako andu ni mathire matauni-ini na mawira na kuu magitiga ciari miciiri andu ni maririkanetu gutire kindu kingi gikenagia mutumia kana muthuri ta kuona tuguka twake ati ni areherwo ciana ciake matinde magithaka nake hau na cio ciana ici kamenya atiriri tondu angi tukuraga nginya ugakora ni twakigeire migutho gwe irona ni tari kindu gia githaka-ini uguo ni cucu witu na giki nikio kihumo gitu ona makagiaga na tukathi kugaitia cucu ri nona undu uri ungi nicio kunjuriti horo wa micii mani uyu riu haria tukinyite na muturire ona ingenda muciari wakwa atia ni nguremwo ni gwika atia guku twina Wanjikũ ri tumire micii tene ikorwo twina aciari ku micii ri nona nginya thaa ici muciari cio wiki ni urithi ukore ona andu mendete aciari ao muno ni mararemwo ni gukorwo nao no tondu tuthiete oria turumagirira andu aria makimenyire ndeto mbere itu ri ni turiona tukigia na micii na ni njui ni kuri micii iho ya no ikorwo ithondeketwo na kamuthondekere gatiriri ona thirikari ni ramenya mucii uyu ni uri atumia akuru makaheagwo allocations ati ti matira depend na andu aria magoka kuhe Wanjikũ irio nigetha akinyiria atumia riku taruri no wega na gwetega makorwo me hamwe na magakorwo makiaria ruthiomi rwao na ni moya-ine ingiona ni ukora ngitwathoma akuna iganda thoma akuna ona ukora ni andu moya-ine ni ndathie kundu na guku thii cia njari ni ikoragwo na micio muno na ndathire kundu kumwe twathire gucera na ciana ciakwa kundu ku twathire tukionio o kaundu kamwe tu muciari warehirwo mutumia arehwo ri akirehwo ndaithiranagia ndari kindu amenyanagia no na agikora muthuri ungi kou nake tamenyanagia kindu warehetwo no ciana ciake no maikarari ati haria marathie guota kariuwari uyu no uyu makone aria maramarora makona uyu no uyu ri
ni maragucaria na ni makenanagira muno na ni ugukora mari iki magiota kariwa na makona magitheka muno so they encouraged andu acio meke atia ciana cia wigi uka kumarura hindi iyo ingiri magikorire mundu wemenyire fiu na agakena fiu na uyu angikorwo atari hakuhi ni aroririria na who is Bernard ndajita koguo muturire ndukoragwo kwite yes tondu na thiini wa mundu ndukuraga kiria gikuraga nija ngoro ndikuraga yani the spirit ndikuraga koguo wakorwo ni hari uhoro wa kwendana ri kana kuiguithania ri ni wikaga atia uhoro wa kuririkana twathomaga na uyu riu gukora mari iki othe gutire wina igego kanua no maratheka nginya rekoneka ria gituri hareke double so igana ona so ngeithire so itu matha wa Karimi na so itu matha wa Boy Kimani umerende merete muno ni Isabella kuma Gatundu South ngeithire so itu takwa nyina wa Gasha ari kure mwena wa Tetu Mashako umwire ni ndimwendete muno no mwire Garanawe ni Garanawe nyina wa Pati haya ngeithiria maitu bitu wa Njiro na Mungai wa Mathari mucii kuria Bogo-ini Maragwa ni nie muiritu wake witagwo Wanjiko na njoke njendere mami witu Monica Kariuki ekerwa ena miaka 90 kuhona kwa na ihenya ta njira atiriri Wanjiko turathie tugitamburaga aciari ni makena muno mageithio ndiramenyire yo no njire mwe ya kuigua makiona ona oni mendetwo so wothe hari hothe ori kwi so wanjirie aiguaga uri tondageta kwandika ka message anjire ndimugeithanirie no ni roragira inoro Wanjiko ta njira atiriri uhoro wa kumenyerera akuru aitu mwana taruni ndingeta guthambia mami ndingeta guthambia baba ni undu wa nginya unduire witu njagirie gwika ati ngikorwo ringi mami na handu arabatara guteithio na guthambio na kina guthiaga ati wabire ni encourage andu muno okro ndukuhota na wina uhoti andikira mundu ucio kana mutumia ucio kana muthuri ucio mundu wa kumutungata andikira muthuri mwanake kana mundu ona mutumia health care giver na mari kura ringi muno na kuri andu ingi muno mahuragira thimu magetha mawira ma guteithia akuru of course tutingikiruta wira ucio wa kumandikithia tondu tutikina rutha kuma minister ya health no ni tu recomendaga na tukamera mathi through the ministry of health nigo mekete nigo mathi matungate andu acio undu rio ngi gwenda kuguhorwa muci wa andu akuru ithi no twende kwa kamushi wa andu akuru muno twina nindakwirite na ngakwira nigukuonia ndira wakaga muiga ngoni ingenda twakire andu akuru muci na yes ugo auga ugo kuona na andu akuru monana tari ria ndameta wonaga mwera kama kai wakurire na wewe urauga ni wakurire ni mukuru kiye kuri yonge no mariganaga itheru ni no ndui matirigaine riu mari hamwe ni mariritaga ona rimwe ngeragia kumariria mari hamwe ukagara kindi mwariria inyuothe ukona guti mundu urenda guti takirathi kirima kia nathari takirathi kia nathari na undu ria in fact ni kaga ni kugo guo ni nyenda kwira andu no muthenya wa kwira andu akuru tita ciana atumachoka gota ciana twana guti mundu coka mwana ni gukuraga ni maundu mare makorogo na makoro magikatia magikenera ukuru-ini wao kugure uhoro wa World Abuse Awareness Day ni kwira andu akuru matishokaga ciana ndamburira coco witu kana nyina wa Wangui kana muciari ego kumai mahio ni Paul wa hodi ngeithiria coco witu kuria kwita Dedan Kimathi njitagwo Sheila andu ngi ni marakena na ndiracokire kumenya andu nimerete coco wao muno ona wagi marawathie wakura kurari ukajia kurealize coco wanyu ni mwega mamu wanyu ni mwega no wina gukumunini ni guona coco tari kugiara kugia tone aragukunya ndiria wahitia andu ingi ni mareretwo ni coco wao hari kaundu kwenda kuga wauga ati ciana ni tuguka na tucoco ni tukena thikũ ici guti ciana cirathi kuona guti tucoco kana tuguka twathi kuona macoco ithori thitwa kena mundu agithi gwa coco tiro twakenaga ukona ni wathi ni wamutwarira mbaki coco itu ni anywa mbaki ni wamutwarira mbaki ni akena ni agira irigu mugunda uguo thikũ ici guti ona muthia andu mathia mahitukite mukaga kafurugo hauthi ukauga rihi maitu kana coco twakurera kafurugo magathi mikawa gukoma mikawa matingikoma kuria mekire atia marereirwo mathia gukoma na mathia gukoma mikawa ini kiroko ri akauga baba ndathie golf athi gofarika gofito guthie ndicoka gwake na irofika na kuria kungi kuguo ri thiku ici ciana ni cire aciari matiratwara ciana mici matirenda ciana cimenye macowe kana ona oko ni kumenya ni hindi ya mathiko goodbye shosh kana goodbye guka riu hau niho ciana ciramenyera
ni kwari shosho rutari twagirie gwika atia taru mundu ina shosho wana gukao memuoyo todagia amo ni makuite mundu agirie gwika atia taru ta umuthi kuma umuthi tondu ni twamenya ati maundu maria marenda ri ni njira iriku mundu angionia wendo tondu atira marenda wendo na guthikirio ni njira iriku tungionia wendo ni aheo gitio ni twambiririe hau ni ashererwo maita maingi niyo ni wa fata niero ni wa fata guti maundu maingi mundu mukuragire ni gwikirwo onoko ni gugitwara shukari ucio ri na ndukanathi kwa mundu mukuru tani na kafurugo na muno na kuria muiga ndukanathi kwa mundu mukuru tani na kibiriti tondu kibiriti ni maraga ibiriti cia riu ni hinde yaho riu ni tuthia kumakiria mwaki kuno ngihota handu wa gukua maundu ma manene okue tukuwikire buti kwa tukuwikire buti oguo tukaundu kanini na ukue kibiriti na thiu wa beo mwaki wa mbere muruge gacai nake kana ureke aruge okoni arehota ingenda kuga andu ni mamenyere ni kigo wendo ni kyojugaga utu ugena umundu thiini waku nigo uhote gutungata mundu ucio ngi koguo ri andu akuru maheo dignity ra magirire wakora muci wa mundu mukuru wina mianyari thinga mianyeyo tiga gweterera ugageterera na maito haha kana shosho hari ino mianya ni ri thingo thii wethe gikato ni ukuhota na tumishumari uhurire iyo ni dignity yo na kumagurira riri gikondoro kiega na tumirengeti twega ini nakwaja atumia aria athuri aria mena atumia kana ari atumia yao ni okoto we muthuri ndukota kuigira nyumba ya maitugu ri ukuru-ini waku ni wega njire agi andu ira mutumia waku aigire arore haria maitugu kana shosho wanyu akomaga arore ire akomaga kana hatiga korwo no korwo akomagira mattress buthu no korwo nethiagira kioro tondu guthiaga uguo na gutiroragwo riu ko njiraga andu wainuka ona muti atumia ingi mwainuka mucii thiaga imukarora haria muciari ucio wanyu arakoma oko ginya ni thingo cina ruwiru wa bumbui ngiria iguthambagiria ciari icio ni iyo ni dignity ucio nigo wendo uria ndirauga guti wendo ngiukirite ta kumwikira kiundu kimwegie na kona hani haranungaga umuthi hatiraniuga twendacenjerio gikondoro ndekirwo gikondoro kieru ni kwina heho ndirarehero kamurengeti keru tariu ihinda ri ni rituria kugania ngo na ni gwenda kwira andu ingi aciari kwaja acome icagi-ini na twatumia na thuri tariu hari muthuri thia gwakire mwaki hindi ya heho na kenaga muno riu ona thaici na tuhiga tutatu auga ati maya matikeherio no wanjiko wareire muthuri ucio kenaga muno riu kwagia heho wanjiko gerwo garehero ngo na ni ndwaraga ngo kwi muthuri ucio so ni gwenda kwira andu wendo ti kuhaga ucio tiguo wendo ni gwika ciko cia njega ucio niguo wendo wa gwika ciko cia wendo cia guteithia na tiguthia kurekania indu hau umerage kitwambe tuthie mukawa umna ndigukiko wata mukawa kana andu mathie makahure sherehe ago mwathi kuona cucu muikana nake na muthake nake na murie story no tigethie kuhura selfie mucoka mutuma social media ewe ni cucu na muikana nake ndeka igire ukahura selfie ni wona riyo wendete cucu na ndumui na waikara nake ndagi I mean nigwenda kwira iyo niyo abuse koje iyo niyo juru ya guthi kuhura selfie na wetia nake no wetia nake social media na fi gore yakutihwiri andu ni mende andu akuru aciari ona ngoro imwe Mrs. Gaitho onokiragwo ngeithiria mami Frida Waithira ari yego Muranga ni muiritu wa Kenya bura mwire ni ndimwendete muno na Ngai amurathime mena tabitha no andu ni mararirikana aciari ona na kumageithia na kumaririkana tatwiri atiriri ni njira iri kwingi njega atumia tungi marora no igwa kwina horo cia kumathambia kumahenda kumaririkana ni kahinda ka dawa uthi kumwakiria mwaki guthi na tuko guthi uguo ona uhoro wa gutindania nake uhoro wa na gutigirira ngoni we wa kanithari gwatigirira mahoya ni moko tondu ndo nginya kanithini ni mariganiire nakoraga nginya kanitha mwaki wao kana kanju kana sero ni ya sero ni kuri mathia sero kuri mathia mwaki na ngikora ni mariganiire ni no nyende kwamba gucokia meciria mandu na thutha correct ndimere atiriri kiambiria guikara na andu akuru ri ndikuririkania we ni ugakura he mundu watwirire atiriri ungenda kuhikania wakorwo ni tari uthi wone nyina wa mutumia waku umenya mutumia waku agakorwo hana emuko umenya kana ni ukamwenda hana atia ona muiritu ni agirire gwika uguo akwo ithe ho ona brother ithe ni mathia makana na ciana cia muru wa nyina ukamenya uria maikate ugakura nigetha riri gatagati-ini gaka ri uria ureka muciari ucio mukuru ri githe na nduragire ciana ciaku ndukiigwe wina guoya wa ndukanekwo uguo reka ki
aciari aya aku no igua rugano ruheanagwo rwa kahii gokire gakiona gukawe oka gucera kwao ri athondekagirwo kametha aigagwo kametha-ini gatari kega na akaneo kabakuri ga kabau arire tondu ici nie kuraga koguo ithe wa kanari aroka gakora kana gake ni gacuhagia kanyamu karagia na shepuna akimuria ini kigiki wikaga akimwira aka kabakuri ri niwe ndirathondekera ukuru-ini waku nigetha riri ugakura ta gukari ukariagira ukorage indo ciakwa. Very good. Do you see? Koguo muturire wa muthuri ucio gicenjia kuma hau akianjia kwiyona mukuru na mwana kana gaka gake ariwe. Koguo ni wega twicokagire tukamenya ithui hau aciari itu makinyete mehera na ithui turakinya ho. Atiriri ciko tondu ni wanjira no ikaragia ginya andu mena bia muno ugakora mundu ni ahotire gucaria tonga wothe wa thi ino he andu tonga tateithagia mundu ginya wakura tonga ndungiteithia ginya ona we munini ona ungikorwo katete kana tukorwo kiate gutinde ungituteithia na hanini ithuo the hari kindu gituigananitie gikuo tondu kuri andu ingi muno matongite kana matigite indo nyingi cia no kurigana na uria nyonete aya joy aringi njirete nao aingi tia kenu tondu wina mbeca urathika wabici gaku hindi wari na wabici nene muno urathi guti mundu ngeria nake wathi waikana muthuri to ucio tani ndaikaranagia na muthuri wetagwo Charles Jonjo twathia tugaikara nake wabici yake haria Westlands endago ndi muthikiririe ahe uhoro ajire maundu maingi na kuri angi njeragira gathigarara kwao ukona uikara na mutumia to ucio ginya thathi ta cio akapo na mekara guku hakwe na guku kwanyu guku Inoro guku Kilimani na kure na roresho na kukungi urona muraikara nao ginya thathita thamugwanja cia ugikia ukona maukirire tene tondu wikuo mwarangie na no mena mbia mena maundu maingi no kiria marenda no guthikiririo na wendo ucio. Thank you. Rwagethio ni mundu uthakaga mithako ya ngerekano itagwo gikarati no muona gikarati aranjira ageithirio mamuona cucu mari kundu gwitagwo Karen na arerorere Runda ndireciria no garenda ithu githaka ekaga maundu mau. Haya Joel Mucembe ri baba wetagwo Mucembe wa Jemithi ithu Joel Mucembe hari handu wetagwo Mioro geithika muno mundu kwena muthiri ucio wetagwo Jemithi. Haya mundu gegacoka kanjira atiriri wajuje tambura cucu witu cucu wa Hilary Paulina Nyakirima ari kundu gwitagwo Gathiong'oi umwire wajirire kanitha niwe wanyonirie kanitha wa Githiga cio no igwo ni hararikana ginya ni hararikana kaundu gatene ke. Haya njoroge kurora muciari ni kurora ni kwirora tondu wakura ni ukarorwo ni ciana ciaku cio ni njoroge watiroka nderwe kuria kundu gwitagwo Eldoret. Haya mundu ngiwacoka njandikira ndumiriri ni mundu gwitwo Maina wa Urban Planner ni ukumuona Maina Urban Planner aranjira atiriri cucu wa wetagwo Njoki ekuritwo Mahuro Marira na kaiga ucio niwe long live matriarch we mwana mucio na mundu amenyaga cucu e bata kana mutumia ucio mukuru e bata wona ria ngahe acingiraga muci arikia guthie. Haya mundu ngikwenda turirikane uranjira ni ngige wa Kenyete aranjira mamu wao ri etagwo Alice Mwihaki ngige ari Kenyaite ndaraca hau no ngakire haraihu na hani ti haraihu ni kwamba tutore matu twakiria Maina wa famwe aranjira mamu wao ena miaka 80 etagwo Priscilla Jerry and she's still going strong. Andu ingi na rekedi uri atiriri wajira ati ngoro cia iticenjagia ni kuona ona gaika tondu tari twawana no tuwane na ni maundu maria ukuru wake uramwira namwe ni mirimu ya dementia namwe ni stigma iyo ginya kwimena ni memenaga tondu morona mutiramwenda ni akurire ndarata gucenjia ginya nguo ni morogo ni aranunga ito na gwithamba andu akuru na tina ururi ti andu ingi matiroka bafu muthenya to uria we urokaga kana nani riu nona riu ukona ni arehererwo akagena gistimba kiu na kemena ni undu ucio hari andu angi akuru na ukona magire ciana nyingi kana makage ciana riu angikorwo muthuri ni ahuraga nyina ciana kana mutumia ciana cikionaga ri ukuru-ini wake ni atuikaga stigmatized ciana ikamurenga ikamumena ko mutumia ohoro akafa kurika uri ko niguo kurika tataka mutumia ekaga muthuri ri ona ciana ni ciukiraga cikamena nyina
ukona ri ukuru-inĩ ũcio ri ugatuĩka stigmatized hari kaundu ukuite Betha uhoro wa andu kuma Nairobi kuritaya magathi icagi-inĩ andu acio nao ningĩ masafaga andu aingĩ akũrũ a muthemba ũcio na masafaga tondu wa rĩrĩ social fabric ndĩrĩho Nairobi ndio ikaraga nyumba yake na gate yake akihingira riu ni retire ni decide ni guthi gicagi auka haria muigari aikara nyumba yake ri ni akugena friends ndakuhota guthi mung'etho kung'ethia na thuri rege kana tumia rege na muno thuri ni marasafa muno na kaigi wakora andu acio aketerwo ni muigari mena maundu marekaga o matitika maundu mawate accommodate ni yo cenjio rureko itho maingire okay iyo ni ra affect kinya andu ingi muno re macokete icagi-ini wakora ginya mundu ucio ni mukuru ni arwarire na umire Nairobi kana kuria kungi kuri mama ginya ruraya magacoka Kenya macoka Kenya ri ugakora mutumia ucio kana muthuri ucio ni ara community matira utiu mara relate on hanini tondu wa social fabric hatire na also urbanization ni undu ungi urehete thina thini wa community than shito urbanization na technology ni tureheire thina tutinda thimu-ini ona wathi gwicio so nduranda ati mwarie ni utinde thimu-ini wabire ndi selfie ucoke we thimu wabire ugerire ki ha riu ni undu wa mathari maitu ni mathira ari tanjira atiriri umuthi mwina igongona muharireirie kana gukungwira muthenya uyu kuria kwanyu kwa Eldari tukandika Saturday niki mugako mugika okuruga turuganire turianire moyo waru na rege monure miji turuganire hau turie tuine tuthake uyokota uthaka banya tukunyane matu tuhagane matuire maundu maturume turumane ego nigo tubikaga na nitokena muno ni ngwenda kugeithia andu othe akuru haria mari gwenda wike gucikoe oke magaithagia i utuhe namba yaku ya thimu nikitha mundu angenda kwi mundu wina irigo kwi mundu wina gacukari kwi mundu wina kibiriti kwi mundu wina tukuta kama uga ni arirehe rori yangu ni arehire last year mwako tetere kandi kurehe mundu ngenda kurehe ngo agimukinyira atia okay tuna namba ya thimu na namba itu ni 0721 355 485 meshokere ringi 0721 355 485 thank you muno haya Mrs. Gaitho na nyu andu aya korwo ni muramateithiriria ndeguria mwanginya ni maratunywo taito kama ukaturikie ni maratunywo taito deed magatunywo ke na indo icio ni muramateithiriria mundu angeta kumenyerera indo icio ciake na mundu angeta ginya kwihariria tono arikura ni turamathomithia muno na tukamera atiri atumia ingi ni makoragwo makionania urimu muingi muno na ti kumera uru no ni rona mundu mahikanirie miaka 20 neyo ndari kivandi kia muthuri ucio acha ona ndari kwa gwathio kugwo ndari kindu oi kia muthuri wake kihana ni turamera atiriri tiga gweterera kono uria mamionire kana coco onire wewe wariu thi wo documents iria cietanitio na muthuri waku ciana ciaku ni igie maritwa ma muthuri ona we gia ritwa riu tondu rukora mundu ni baba itu etagwo Kimani ni njitagwo Kimani nginya umuthi nona ndi ndamenya kaundu gaka ni athuri mukiregaga tukiandikwo kiria but ni undu waku we mwenyewe ri na muturire waku athutha tondu gutiri mundu umenyaga no gathie mbere yongi kundu cio mundu ni agirire kwihariria muthuri ni haririe tene tondu gutiri mundu umugiaga hindi iria tiiki ati hindi iria mutumia era no muthe gikeno kia mutumia githiraga aingi ao hindi iria muthuri ehera ona akwara kenaga atia githiragira ha amwikira irima niguo rwato indo ciothe ikanjiria guka kugayano koguo ni turaruta wira na Unclaimed Financial Assets Authority nigetha ona aria mena indo ciao matoi kuria ciriri manyitanire na ciana ciao nao nigetha makinyire indo ici macoke meke uria kwagirire nigetha nao matikaneanirie batoni ya gutunyana if like now ndina ciana ciakwa reke ciana ciakwa cimenye indo cia ithe kuria ciri tondu ndinacio na ni ndigatuike ndacihithire o uria ithe ageretie kuhitha ni tondu athuri ni makuya matari moiga kindu erirwo ati moiga hari ti maroragwo no urakurago na thaa ici tondu no ngigikua ri niguo kunengera kana we muoyo niguo ngihota kunengera wona wakua thaa icio na icio akoni vengi ithie kafurizo unaona niki ingikiria ati kava we muoyo ukathi ukaruta tunini ukahe tu uthenduragira takiri uguo ta ndawa handu hogikuite ifrizo nona uguo turera andu atiriri reke misi egie na thayu andu maranagirie na thayu nigetha riri wakoni muthuri uyu agatigonia andu ake ki ona nie wakoni nie ri ndingiaga kindu giakwa ndigendonia ciana ciakwa ki mathaa maitu ni mathira no ni ndu agitio ki andu akunikio to ya ndeka cigana ona cia tafarira iyo yake muri tondu ndona waihura kinyite guku Kamau
mathani mathiru na nĩ twaia ndagĩka na hindu ngĩ ũngĩũria ciko kana baba to ũkĩmageithia mũrĩega tũrĩega mũno ndakena ingĩkĩria hau nĩ ngũhĩtia nĩ ũndũ wa mathaa thengio mũno mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra mũngano wa Jane angĩmũkinyĩra atĩa nĩ tũrĩ namba itũ na nĩ heanaga namba yakwa nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte mũirĩtu ũrĩa wa bici no aremwo nĩ kũdeal na maũndũ matumia ndigo koguo nĩ heanaga 0722 297 142 0722 297 142 na ndageithia andũ arĩa othe marĩ ngurubu-inĩ citũ ona cia kanitha andũ arĩa akũrũ magĩe na thayũ wa Ngai. Asante. Harĩa hothe ũrĩ cũcũ we gũtwĩroragĩra cũcũ kana guka o harĩa hothe ũrĩ mũthĩ nĩ mũthenya waku no nawe cũcũ ngĩigua mũndũ aragũthumbũra acaria mũndũ ũmwĩre ng'ania ndakacoke guka haha aroka akangia nĩ kũrĩ andũ mokaga makagia cũcũ ng'ania nĩ aroka ndatiga ciringi 10 haha ndiracikora ng'ania ũcio nĩ agĩrĩire gũka tondũ nawe cũcũ nĩ wagĩrĩire kwĩyaria na tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ na mũigue mũrathimitwo na Ngai wa muoyo amwende na muongerere matukũ tondũ nĩ mũtũkenagia na nĩtũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũroka gũcerera inyuĩ akũrũ aitũ ho nĩ tũgũtire tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ ngĩcokeria mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa 3 thutha ũcio tabarĩra ya kĩmũrĩ thengio mũno wandirikania cũcũ itũ ndoyaga ini rĩake ngarĩa